Yo, Mr. Boy. Mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mimbe TV ngwiraga hano ho mucie wigue wi mucingetwo muro wa Kimani. Riu andu ni maikoretwo very concerned about muthoni wa Kirumba o riria aragikungwira birthday yake. Iraki muthenya wa ira no muthe bado no yakiendelea somehow. Riu andu marakiuria atiriri niki gitumi kia Baby Top kwaga guposti waithaka wa Jeni Facebook-ini yake ta mwaka muhituku uria agikoretwo na ndagika uchunguzi wakwa ndakingira page-ini yake gukirora na ndakirora kuringana na andu aria marakiuga no akiona hakahinda kahituka ngue atagipostitwo andu makirekia maoni mao ngurani kumana na uhoro uyu toria kuguthomera ngura maoni makiumaga andu-ini no tinie toka na West Apollo kauga atiriri look her facial expression when November comes in. November saw it before but kazi lazima wafanye. Martin akauga atiriri ati hii niki kirakaritie muthoni wa Kirumba ungi akauga ati mahitanirie 31st kuringana na kiria akiuga. Teli Rosa akauga atiriri si lazima mimi naona post wa Ithaka akiwa kwake. Nduta Wanjiku akauga atiriri how old is this year korwo concerned nake tondu mwaka ndugithiete handu tondu marakiuga mwaka uyu muthoni wa Kirumba ndagipostete wa Ithaka wa Jena. No ngwiciria ni aragibatie gupost to birthday yake niwe kiri hakuhi na Ithaka yagikinya no agupostwo. Lili akauga atiriri some people hii Kenya have no work to do very idle no agichunguza muno. Bresto akauga atiriri mwanaume ndiye anafaa kuposta sio mwanamke na agisapoto muno ni andu ingi na ndumiriri ino yakwa. Hihi yaku ni iriku? Comment hau thina tukiwa gushare.